ngero njeterere hau nja hindi oni ngureherwo ka juice kwa migunda kundu gutaheana wodio kuria ngikireherwo ka juice ngikenyua ndagika igire ino search ni yauma absolutely ngihurira mwene akinjira njikiria copy ndimionage ngimihura mbica na ngimutumira akinjuria atirire ona tutie twatigana na muthuri uria murata waku muthuri ucio ni muguri tuli ha niwe tugwetereire ngikimwira search ni njega riu atia muthuri ucio akiuga atirire nie tondu ndigwa kiundu kinunuho kia mugunda uyu ni ukuona andu angiri no mwitikirie jikie deposit akiuga akirwo to village market hatike na bengi riu niho mari muthuri ucio aikiri hatari agreement in between the wakili and anybody 15 million Kenyan money 15 million mugunda ndeirio 25 million koguo commission yakwa yakuriho 3% ndarihirwo 750 na muguri akihe ngiri 500 ndera gukuonia riu nona riu icio 750 plus 5 icio ni ndunjikithia mathabu mau ni icio ni 13.5 icio riu ni icio ndarihirwo muthenya ucio koguo ndera gukwira within the period of 1 month ni ndahotete gucokaniriria almost 3 million na wendino wa migunda ngiuria atiriri ni kiundu kiriku Ngai arenda kundu ariri riu umana mitengi na no wacoka wongerere ngi 13 so those are 2.7 Kenyan money Ngai ngenyita ta icio no kuga mbuni acha ni ngiruta taithi yakwa na ndikuta taithi kuri undu twarikanire na Ngai ngimwira we niwe partner wakwa ndathi ndiru ndathondeka ri we niwe watuma ndimithondeke koguo mbeca ciaku ri ni 10% out of kiria giothe nguona ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi nijitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa bare ya marigo ni mwihoko wakwa ni uthite na mbere ukoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na wonete Ngai agiguthie na mbere kwa gutwara ikiro kimwe nginya ikiro kiria kingi ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kuraiki go subscribe na go share tukwiraga yo no njirire ungithi na mbere ukoro gitunyita mbaru nayo na ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo uria tuheaga ni tukenaga muno hingo ciothe uranyamukire mweko imwe kumagia mukao wa Golden Palm ngura ni mukao ukoragwo kundu gwetagwo Keno aikoni ureciria handu ngithi kuhuruka na family yaku especially thini wa Christmas no wicirie horo wingi mukao wa Golden Palm nigetha ukihuruke na family yaku uke muikae na family yaku nigetha mukenerere guku kwina swimming pool ko urehe ciana ciuke gwa guthakira guku kwina nyumba cia gukoma na kwina kundu kwega ungithi na mbere kurekenerera uturo woka mukao-ini wa Golden Palm kundu gwetagwo Keno itikira ukoro kimaririe kwetuke namba cio iria hetuka thini wa screen no yaku nigetha buku no morie hihi ungitua guku ngihuthira mutaratara uriku tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithui hingo ciothe ngwiraga tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira oningi cia gukuonia maundu ingi andu makorwo makigera thini wa uturo nigetha umenya nduri wiki nithu tugaga tutujanjagi mundu na tutuagira mundu cira uguo ni kuga atia koguo tukorwo gikunyitogeri thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi na mbere gunyitogeri ngurikanagia twina arata itu muno twendete muno matunyitaga mbaru aria metagwo Promito Sacco marakwira atiriri wina kieya angikorwo wina kieya bas we ni wa qualify urabatara guthi gwa Promito Sacco wathi gwa Promito Sacco ukamera nyenda gwaka nyumba ya gorofa 2 gorofa 3 gorofa 4 mwatarana he kindu gitagwo BQ mwatarana BQ magagufadi 70% na wagafadi 30% okoima nyumba ya gukombora ugathie gwaku as easy as that uguo niguo guthia na mbere koguo retikira kuhurira Promito kwa tuke namba cio cia thimu ni 0729506506 wewe na kieya wikarite nyumba ya gukombora ni kwenda urenda tondu Promito meha maguteithiririe nigetha ukorokeria rais kihoto giaku akonyitogeni thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi tunyite mugeni witu geni karibu sana thini wa tabarĩra itu ire tukuhaririirie mugeni witu ni arikitie kuingira na twinake haha uguo wi mwega karibu sana edi karibu sana asante ni wiroragira Ngugi wa Karanja TV ni ndirogagira Ngugi wa Karanja na ni ngoretwo ngikufollow kwa miaka mingi na nikio ndironie ni wega njuke umuthi ngucarie ni ageni ariku ya channel eno ageni naingi no nyambiririe Su no nyambiririe Bishofu no nyambiririe tata wa Murio no njoke njuge ndagitari we ndi kiboy kije hau uguo karibu sana asante kwi mundu watuka na wiritere mbere ungimugeithio mwire bitagwo atia ni ngugeithia muthikiriria na mwirorero
ndemere niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na ni CEO wa Terrain Africa. Andũ aingĩ no marigwo Terrain Africa ndiraga na kĩ. Ithuĩ twendagia mĩgũnda, tukendia manyũmba na nĩkĩo I think ũnjĩtĩte. Okay, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Rĩu rĩ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa na nĩ wega nĩ wagĩtũra mwendagia kĩ. But before tukinyĩte hau ũguo rĩ, nĩ wega ũtũre hihi Simon ũyũ tũraria nake rĩ, arereirwo kũ na akũrĩte kũ? Okay, within a minute. Niĩ ha gũciarwo njereirwo Ũthaya, ngaciarĩrwo itũra rĩtagwo Shinga, na kĩo gĩcagi gĩgetwo Kĩanguru. Kũrĩ muga Kĩawa. Kũu nĩkuo ndarereirwo, ngĩthomera kũu kina kũgimara gwakwa. Nĩ ndaumire kũu o ta anake arĩa angĩ, ndagĩkinyia age ya kũgimara na ngĩũka Nairobi. Nairobi tu nduĩte ũndũ. Gũtuĩkaga nĩ mũgũnda wa mahiga no andũ no mainũkaga. Nairobi nĩyo nduĩte. Arera mũndũ aidire gũtirĩ kĩndũ akainũka nakĩo tiga mũhikia bakĩara bakĩharũrũka. Karibu sana. Rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngwĩte mũno nĩ tũrĩga in our conversation nawe hihi warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa taũni no wathire ũkĩandĩkwo wĩra. Na wandĩkwo wĩra na nĩgũikara ũkĩnja nginya wandĩkĩtwo wĩra warĩhagwo ciringi 100 rĩmwe. Nĩ wĩra ũrĩkũ warutaga? Niĩ nĩ nyandĩkĩtwo nĩ kambuni nyingĩ na nĩ ngwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndiastragũrire mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndandĩkirwo nĩ ĩmwe na ĩrĩa yanjĩtire ya kerĩ nĩyo yanipũcire kĩnjĩra we no tũkũrĩhe mũcara wa 100 rĩmwe ũtũrutagĩre mawĩra maya. Makĩndua manager wao. Twĩ kũu kambuni-inĩ ĩyo nĩ ndarutire nao kwa ihinda. Warĩhagwo 100? Ndarĩhagwo 100 Karanja. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩhwo 100 ndirĩ na people. Wĩ iki watwaraga kũ? Ngugĩra ha mĩtambo-inĩ. Atondũ bandĩko maigĩte ũrĩa indo ciĩ njingĩ nĩguo cikorwo ciĩ narĩ irĩ. Mwanake 100 Ngai. Ndarĩ mwanake. Miaka 23. 100,000. Okay. Nĩkĩ gĩatũka kaĩ warutaga wĩra ũrĩkũ? Ndarĩ manager wa kambuni ĩyo na kambuni ĩyo wĩra ũrĩa twarutaga twa installaga ithĩ ici nene. Koguo nĩ ndahũthĩkaga hamwe gũthiĩ kwenkwaya mawĩra, gũthiĩ gũcoci mawĩra. Na hĩndĩ ĩyo ndĩragweta ũhoro wa 100 nĩ iria ciarĩ harĩa payroll-inĩ. Ũhoro wa tip na commission ciĩ kando. Ngai mwanake ndegũkĩgũrũka nĩ mbia kahari ũyũ. Rĩu ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, then warutire ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ndarutire mĩaka 3. 3 years. Haya, nĩ ndĩrenda gũkĩo tũtarĩrie atĩrĩrĩ, woka kũricainĩra kũ? Nĩkĩ gĩatũmire ũricaini? Wĩra wa ciringi 100 nĩmo ũricaini? Nĩ ũkũricaini tondũ ndĩ hau nĩ ndacemanirie na mũrata wakwa wetagwo Chris. Arĩ mũthũngũ. No njuge nĩ tawe wandehire real estate-inĩ. Akĩnjĩra ena kamũgũnda arendia Ngong. Kũndũ gwĩtagwo Kĩbiko. So twĩ hau tũgĩteretanga akĩnjĩra no ende customer. Na ũkĩririkana he is a foreigner na angĩangetire customer na ihenya ũrĩa niĩ ingĩangetire. So nderire mũndũ wĩ Ngong ndĩ na mũgũnda ndĩrendia hana. Ndamwĩra rĩ ngĩmwĩra hetagwo Kĩbiko na mwene mũgũnda arendio. Akĩnjĩra mwene mũgũnda ũcio nĩ amenya bei ya hau. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ wauga twendia atĩa? Twendio ũũ. Endagia mbeca thĩ. Endagia 2.5. No hau value yaho yarĩ ya milioni 5. Ndĩrenda gũkwĩra harĩa ndahutĩirie milioni yakwa ya mbere. Akĩnjĩra we rĩ kĩrĩa ũkendia igũrũ niĩ ũkandehera 2.5 million. Ũcio nĩ mũthũngũ wakwĩra ũguo? Nĩ mũthũngũ wanjĩra ũguo wetagwo Chris. Ndamũthiĩ ngĩkĩmwe ona ndianine 1 week itonete mũgũri. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ nyonete mũgũri kĩkĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ foreigner rĩ pin yakwa rĩ the pin ndĩrathoma we ĩka transfer arĩ we nĩgetha wĩkĩrĩrwo mbeca ũnjĩkĩrĩre. Akĩnitrustĩra hau rita rĩa mbere. Mũgũnda ndahotire kuona mũndũ wa naihenya tondũ nderirwo no nginya nyendie na market value nĩgetha ũthiange. Ngendia milioni 5. Na twarĩ andũ aigana? Mũndũ andũ erĩ. Twagana na mbeca cigana? Ũrĩa nĩ 1.2. 1.2. Mũthenya ũcio ũmwe within a span of 1 week. Karanja. Milioni ĩmwe ũgĩkĩrĩrwo. Ngĩkĩrĩrwo. No ũrĩa ũkĩmũne ciake. No ũrĩa ngĩmũnengera ciake na nĩ ahire 150. Wĩra ũcio. Ndiĩ ndingĩkũre no ndakĩmenyaga. Nĩ amenyire mbeca iria ciaima? Nĩ amenya. Okay. Andũ aya foreigners matikoragwo greedy. Ithuĩ tũkoragwo na tamaa. Ithuĩ Africans. Tondũ nĩ tũcirire nake andire ona tũtiandĩkanĩire. Akĩnjĩra endia na nĩ ngũrehere kĩ? Kĩrĩa ũkona igũrũ nĩ gĩaku. So nĩguo gwathire na mbeca igĩkĩrwo within a span of 1 week na tũkĩrĩkia. Transaction twekĩire Nairobi. Nĩ ngĩinũka na 1 million ĩnyitanu. Rĩu nĩ ndauma kwa 100
ci o mweri ndanyita wanyita mita yaku uguo 1.2 million riu ri hau niho uguthukira kiongo kana ni ndeigua ngiambambika na ngarigwo wira uyu ngutiga mita yo gwika atia riu nayo tondu no ndagicibite kanyamo kanini hindi uri mwanake ndiri mwanake no kimsimu giki duration ya miaka eno 3 ndi hau we ni ahotire gukorwa akeni approach akijira Simon ndakorora ri ndiona we very aggressive muno muthunguro uyu na akijira kiria ungiget na ihenya thiini wa gugucenjeria muturire ri ti mbeca iria wandikitwo tondu mukwandiki andikaga mbeca iria we ukota kuriha nyumba ukuhota gukorwo ni urona salary ya guka kuma gwaku guthie wira-ini wake na upkeep yaku no undu goka gutonga ndangienda ndukamukire akijira atiriri ni ndikwenda unjire mushara uria urihagwo no ni ngwenda uthii wike mathabu maku wega unjire atiriri usivaga mbeca cigana hari mbeca icio urihagwo na nie ni ndirikanaga ndaikaraga Kaha West na ndautaga ofici ciari haria Limuru Road koguo ndiahuthagira mbeca nyingi muno 500 maiganite njikire maguta na njoke na ngiurure namo so niho anjirire thiwike mathabu maku ma muturire wone atiriri ungikorwo ni urahota gucokaniria milioni thiini wa real estate in within mweri umwe kana wiki iyo ri ndirona wagire gukorwo wi mwandike ngimwira aca ndirutaga migunda ya kwendia ku ndirutaga aguriku ngatari bahati kia Ngai akinjira aca ungienda gutonga thiini wa muhuro wa riwa eheria fia weherie guoya undu ni ngwika na ngwika nyitete kiambiriria kiaguo nyonage kirikiro ni ndanengerwo mugunda customer uyu ri formula ino ya ku get customer ri ndigaguthumbure tati ukorwo na mugunda urendia ni ugutiga wira ni ndirikanaga muthenya umwe nigetha ndige wira ucio karanjari ndekirire thuti ota mithenya iri ingi na ngithie wira-ini ndio mite komete bengi ro uguo no ni kuri undu ndoi ona ndiri uguo ngithi uguo ni ndarutaga taithi muno wewe muhonoku ndi muhonoku nie na ndarutaga taithi nigetha at least ngithondeke uhusiano wakwa na Ngai ici ngitikorire muno kari no iguo horo akuruta taithi we ni ndarutaga taithi muno na I think no ho Ngai andumagira andu tacio ndi kou ri Chris ari na kada yendagia mai na ngari cia mai akendia kou Runda akendia Rwaka niho anjirire atiriri na nigukuhe kada ingi ona werendia mugunda Kimana ciari eka 60 ngimuria atiriri aya andu acio migunda yo Kimana niyo na ndiwe iko no ni acoka njira Kimana ari in between Kajiado utakinyete Tanzania customer nguruta ku uyu akinjira atiriri we geria kumwenderia ona ndona customer ni ngwikate ni ngumwenderia kada iria twendetie na ngongu yo yari thiini wa real estate ari agent na ni oikaine tondu ari mundu wendendetie migunda no we ndahurire ngimwira he mugunda ungi ndaheo 60 acres we no gucukwa ageire na cuka akinjira ati umarutaga kwa andu marakuhe migunda ngimwira nie kuria ndutaga wira ri ni ndihota ku interact na andu ingi akinjira atiriri mugunda ucio ri hari andu marenda kwambiriria wira wa gas ni tukugeria kumariria tuone kana ni mako ni mekuoya mugunda ngimuria andu acio gas meku we tutietigiraniite ati we ngi introduce muguri nie ngamurugia deal anjirire ona Mary Muru handu hetagwo Kabuku ni go book meeting na muthuri ucio mucamanie nake no igwa we akoretwo agetha migunda kwa ihinda inene na arenda Kimana kundu gutari na andu nigetha aige kiganda giake kia gas ni ngithi ngimwira akinjuria we na mugunda ucio wiho ngimwira tigo uguo munene ndina kina document na mwene mugunda ucio ikarago ha withiri akinjira no ende kumumiti mundu ucio nigetha amenye ka mugunda hari uri na muthenya uria makubanga so ni kwi muthenya wa Tuesday ni ndahurirwo thimu ngimera ndi kuwe no ni nyitanite hari andi no na wira wa kwandikwo ni uraji tondu no nginya ukihoya rutha tondu kiri mwandikwo ngugeria kuhoya rutha to have a meeting na inywe afternoon so I called my boss ngimwira he andu angi marenda gutuhe wira riu ni kumuhenia ndamuhenia rekeni ndi mathikiriria njiguo ria magwika ate akinjira ate ni umenyete ni mira ire ko marenda kuiga I just mentioned ndiramenya kana ni mila kaniki kiwanja kia Weetabix twakoretwo twaheo tendeo ni ngithi ngicamania na client yakwa eri twacamania nao haria kiria village market ngimariria mundu ucio akiuga atiriri mugunda ucio tondu angiko we niwe mwene na matathi meguku ri ni no search ngwika ekagirwo Kajiado hindi yo akinjuria Simon uhote gutumeka Kajiado ugathi unjikire search iyo ugitengera
ngimwira thaa ici ri no nemo tondu ndi mwandiko akinjira aca we thie kina ku thie kina Kajiado umuthi mangigakubutania ni ngakwandika ni ni ucio na ihenya ngiwa ngari ni ni ucio gitengera kina Kajiado ngineana search ndio ndirona ndigeterere ndetio mbeca iria ngwitio nigetha uneane nigetha yume na ihenya yume na ihenya ngirigwo atiri kaima speed ino anga ya dola nayo ri no gateithia karia ndutaga ka 10,000 kweli so ngithie muthuri ucio ni ndirikanaga ni njihokeire wira ucio transaction yo ugithi weri search ni kuma the same day ni ndathire hau ukiingira Kajiado kwa migunda ri kwi brokers makuragia urenda guteithia atia na ni makiingira iyo ngikihudira imena ni ndenda kuona registrar express muthuri uria njirite nyone registrar ni makwaria nake na thimu ngigithie ngionio registrar ngikimwira ona hari mundu uria wanduma arenda gwaka nawe arenda kwaria nawe na thimu no arenda muteithie na document ciake cia I called the person mwene mugunda tondu niwe moine na register akimwira ni ndatuma mwanake ucio muteithie ngiro njeterere hauja hindio ni ngureherwo kajuici kwa migunda kundu gutaheana wodi ukuria ngikireherwo kajuici ngikenyua ndagika igire ino search ni yauma absolutely ngihurira mwene akinjira njikiria copy ndimionage ngimihura mbica na ngimutumira akinjuria atirire ona tutie twatigana na muthuri uria murata waku muthuri ucio ni muguri tuli ha niwe tugwetereire ngikimwira search ni njega riu atia muthuri ucio akiuga atirire nie tondu ndigwa kiundu kinunuho kia mugunda uyu ni ukuona andu angiri no mwitikirie jikie deposit akiuga akirwo to village market hatike na bengi riu niho mari muthuri ucio aikiri hatari agreement in between the wakili and anybody 15 million Kenyan money 15 million mugunda ndeirio 25 million koguo commission yakwa akuriho 3% ndarihirwo 750 na muguri akihe ngiri 500 ndera gukuonia riu nona riu riu icio 750 plus 5 icio ni ndunjikithia mathabu mau ni icio ni 13.50 icio riu nicio ndarihirwo muthenya ucio koguo ndera gukwira within the period of 1 month ni ndahotete gucokaniriria almost 3 million na wendi-ini wa migunda ngiuria atiriri ni kiundu kiriku Ngai arenda kundu ariri riu umana mitengi na ni wacoka wongerere ngi 13 so those are 2.7 Kenyan money Ngai ngenyita taicio no kuga mbuni aca ni ngiruta taithi yakwa na ndio kuta taithi eni kuri undu twarikanaire na Ngai ngimwira we niwe partner wakwa ndathi ndiru ndathondeka ri we niwe watuma ndimithondeke koguo mbeca ciaku ri ni 10% out of kiria giothe nguona niguo ndekire ngigithie ngiruta taithi riu muthenya uria wari wa kumakania muno ri ni muthenya uria ndathi wira-ini ndaigua ndire na saiki ya wira riu tondu riu mita igiri ikomete bengi riki ona ni saiki riku ikorwo wira yo twina project twari nayo Thika na ni ndageire guthi kurora project iyo so ngioka ngimirora project iyo muhindi ucio ri ni arakarire muno tondu endaga hindi ria project yake irathie na mbere ngakoragwo ndi ku hindi ciothe na nona twina project ingi so ni anegenirie muno Karanja na hindi ono igwa bengi ri na tubeca katha uguo ndi na milioni ta 3 ikomete uguo ni ndeciririe atiri ni njira iriku Ngai arenda kunduta ati njetagirira ngiri 100 mweri na ni ndahota guthondeka mweri uyu 3 million ngimenya real estate niyo mwito wakwa waumire hau nigetha uke urehe kindu genuine na ithiki muthungu uyu akeni support ri ani supportaga nigetha andute kundu kuria ndikurikira hau corona etanoka kindu 2018 kwi December ni ndatigire wira ngiuga ni ndikuruta wira ringi wa kwandikwo ona ikono hare ri njuge ndiririaga ngiri o muthenya ri ni nguikaikara matuko maingi mina mbeca njigaru cigiguikaranga miaka iri tondu ngigika ngiri o muthenya na ndihe kanyumba ndika kanyumba kagoro ndihe kanyumba ngiri 12 koguo we wari sawa ndi sawa tondu ndonaga atiriri u mwene nyumba ona ingi muri hamwe ka ngiri 120 ni ndagitinda ni anani ni ngukorda acaria ndungi mbeca ingi ni reke ngwire ngioka riu ni ndenda kumenyana na brokers cia migunda ndiuka ndea gutwara uria njagirire uthiite wega muno ngimenya atiriri kuri andu makoragwo kuo thiini wa migunda nyonaga Facebook ahingura ukona kanyumba karendio ngimenya muthenya umwe ngwitua muguri menye uria ma practice aga kiundu giki tondu aria mbere ri ni ndaheo mugunda Ngai akandehera customer direct ndukiona nditua muguri ni ndokire haha Ruiru
madam ule twacemanirie nake ngimwira ndenda kanyumba ga kwendia uguo kiki uguo aga kugura riu nie ndengetua muguri agithia kinyonia kiki uguo na tugitigana ndarora uria ndaiguithagia andu na uria we araiguithia ri ni andu eri tofauti nie ndina power ya kumaiguithia muno tondu haria ndamwetereire na ndamukua na ngari ri undu wa mbere ndakipire time ngimenya ni failure ndathi nyumba-ini ria andoraga ri ndahurite tweterere cabi tondu yari ndiku ngiona uyu ndaratwara andu uria magirire no igua hindi oni ngiona opportunity ngiona opportunity handu haha matarageria kumatrace muno na no igua hindi yo riu ni ndathire wira-ini ngirakara muno ngiuga ndathi gucaria nyumba ya kugura nyona no ni gwitua hindi yo ndiendaga nyumba ngitiga wira my boss ni ahuriire akinjira kari kitare wira-ini ngimwira ndinaigua ndi ngoro ikienda kuruta wira muthenya wa umuthi na ndingienda kuruta wira ndiru like ahe thiku igiri ndicirie uria ngwenda ona ndeteire thiku igiri ai kuhuta ona ndafutura wafutire anjirire ndimwire uria ndirenda ni ndakoma muthenya ungi ndathire ngiandika marua ndiamutumire ndiamucicire ndandikire HR na account ni yacio niyo ndacicire ati itaumite hau farare ngiona ngari yake athia na TX ngimenya handi kwamba kwaria marua githe ndakumakora kiri-ini ahurire thimu ndi hau parking ya office akinjira Mwangi ni weka uru anjita Mwangi we urare murata wakwa no ngiranjirire 1-on-1 niki wona ngimwira atiriri nie ndaigua tu ndige wira ucio hingurire andu angi opportunity akinjira atiriri na wathire gwika ate ngimwira ndie ndeciria munene ni hau anjirire atiriri nie ni ndakwendithiria maica mega tondu office kambuni no itu hari uramikinyitie tudiuka ni tukuona mundu ungitawe no ungikaigua ni gukuriha turakuriha uru ri no uke utwire mbeca iria ukwenda guturiha ngimwira ni mbeca iria riu ingienda kurihwo kumania na ni 200,000 akinjira hatiri thina ona ni tukwaritie na Hishala akuongere 200,000 ngiuga aca ama kunjariria thamiri ikinjira ama gucariria kamweke makufute na matharau ngimwira aca reke ndicirie we ni ngakwira riu ndi hau ri andu aingi ni mambaragia kunjuria uhoro wa real estate uri thiaga ngarigwo niki kiratuma mahoya mawaithana ni ndikoretwo ndiku no igwo mundu aranjuria atiriri no nyone mundu kugura mugunda ungi akanjuria no unyenderie kamugunda gakwa ke hau o twacemanie nawe uguta riu gutwacemanirie nawe makaheaga opportunity ici ni githi uria ndatuire my partner Ngai no uranjariria no ti wow so ni ndaikarire ni ndimenyaga raini yakwa ya njari ate tondu ni ndageire na madam wetagwo Spola we Germany akinjira atiriri ni kuri mundu ranjira no unjaririe mugunda na nie ngoretwo ndihokete my family ndiuka ni wega ngwire ati ni anjirire enja ni itangite 40 million andu akeria gwetha mugunda na arehoka sister ciake na mamu wao good we no wahutia handu haria hakoragwo hena ruo muno makiria tondu andu ra makoretwo menja bururi makoretwo magitikirwo advantage ni relatives ciao yes no igwa ranjira horo na ni bururi wa Germany ni atete million 40 atete million 40 ate ni ndendire kumenya tondu ona ndiamuririe no amuherifa tondu no nake Ngai ni ahingicaga ndigakorwo thimu ui ni kuhurira the wrong person no akora uria njikaga ni niguo ngimwira ndutaga wira ucio hindi yo ndi na office no ni ngumwira ndi na office nduiru angigoka ri ndigathi hang'e office ni hau na njire mundu tumihuthire anjira uguo ri akinjira atiriri ndi gwika u ndina million 10 ndenda unjaririe no igwa ni nyumbulira ndenda unjaririe kiwanja ingiaka commercial na wanjaririe kiwanja giki ri we mwenyewe no urirugamagirira site yakwa another mundu stranger ni anjihokera tutoeine one person akinjuria ni ndihagwo atia ngirigwa atiriri ni kuni we arani we ngiuga the normal price 3% ya 10 million ya 3,300 akinjira we ona ndakundiha 3,300 akahe double kwe matandatu all right no riri ni akunyitithania na one of the family members kasini yake nigetha ndimuonie na kasini amuonere uguo niguo twekire karanja agiuka ni tondu ni mundu wari njari ndacaririe kindu kiria genuine ngihuthira mbeca ciakwa ngeka search ya mugunda ucio riu ni ndona mugunda Kasarani wa milioni 10 haria Crescent ngithie ngeka search nigetha ndimuonie maundu ndireka uria ndikumwitia mbeca ndimwira mugunda wiho ngimutumira pin location na ngimutumira document kasini yake okari ndari na wigiriruku uria ndeiraga wa wendi wa migunda we uyu gwaka nyumba ngimwira uhoro wa migunda ri uthiaga u ndakunengera title ino nigetha umenye ni genuine ri mundu ekago tugwika search
na tondu nie mugunda utu wa my sister kana my brother ri he search yetagwo green card twarihirio ngiri 5 tugithii kwa akiri tukiandikirwo marua ati twenda kumenya mwene mugunda uyu nigetha tumitume kwa registrar ikiuma akiona mugunda ni mwega nienge na magika transaction ni twahuthagira kiria transaction ina kuria na wakiri wake ane tutumire wakiri ukoragwo haria Koinange na githii through niho ani approach ria kinjira atiriri nie ni nguguteithia nie riu madam uria spoiler nie ni nguguteithia ni mukwenda ni ekugura mugunda agurire agurire ciaku ni wanagirwo mau matandatu Yesu mwega ni agura mugunda kari niki tureka haha akijira atiriri transaction iyo itu ri less than a month 15 days no njugire oguo akijira atiriri tugwika atiriri weri nie ndina kiama ngoragwo nakio na guku mendaga migunda na aingi ndamathikiriria ri they have been conned ni relatives sure that's very true angi makahuragirwo mbica cia manyumba mekuo na ni manyumba matari o kinya guku akaringika no igwe icio ndakwira na ni ndagitari akonetwo milioni 40 ni andu a nyumba okay so nie ni ndamuria ni ngumateithia na no igwe hindi karanja witu ndire na kiria ndire na office de freelancer kiuga atiriri turia tu milioni twakwa ri ndihuteti ngiagiri 60 ngiruta taithi na ihenya na ngiambiriria gucaria office no anyita office itari na ritwa office to haria gwika ate ni ngiambiriria undu ni nyenda kuria Ngai ngimwira atiriri ni ndenda office ruyo na ni ukunyonia haria ngumiga riu ni twarekanira na Ngai ndikiri ka boy ugu andu monaga ta ndikirimu ngithii ngicaria office ngiuga ni haha na ni haha ndenda office no ngwira riria office donire I started kumithondeka the same day office na ngigura furnitures office muthenya ucio na ngiambiriria gucaria ritwa ria kambuni niki tondu ndina customers metereire ritwa ria kambuni ndimatumire hau riu ni ho ritwa ngugicaria riu ri ugicaria ritwa ritwa ndacaririe utuku ucio na gugikia ngiona ni kuri undu ukoragwo uthaka wa thi niho ritwa Terrain Africa yaumeire ngiuga ndikwirimiti Terrain Kenya whatever Terrain Africa niho before tukite riu Terrain Africa ri can you compare riu kwina ndu ingi muno maratwirorera hihi ni mandikitwo na kwina ndu angi matandikitwo hi ungiringithania riria wandikitwo na riria utandikitwo what is the difference reke ngwire ngugi kwandikwo ngwirire atiriri mukwandiki akwandikaga na mbeca cia go sustain ndukanacererwo office gwake na ndukanararire ukimurutira wira no mbeca ati ungi save uteithie your brother uteithie your aunt utikoragwo kindu ta kiu na nikio ngwiraga atiriri ungikira mushara wa maisha maria wikaraga ri mushara uria urihagwo weri ugae kuotari ni ukwenda kumenya wageire gwika maisha maigana ate tau mushara wa 100 ri ungiugania maita matatu so ni that 3 ona ciete 30 tondu taithi ndukimitaraga 30 uikaraga nyumba ya 10,000 watiga na mbeca cigana yatigwo na 80 hindi we ni weka mathabu wina 80 tiga gutara taithi wina 80 waikara nyumba ya 10,000 watiga na 80 by the way ni wamenya mathabu ni urire ngari ni nyuire maguta wanyita ni wikiriga gakuo kega na no menya ginya kwina mundu wa wira na ki na kwina andu a wira so ukaroraga atiriri we ndungihota gu save wanyita nie ni ho ndamuire kuma gutiga kwandikwo guka kwiyandika you know hena mundu ikarite ugu raturorera muthenya umuthi nena this very big vision ya gwika undu no riu ni anyititwo migwate ni tondu akawira kari arutaga hihi neona angiuka anyitire kiroto giki giake no kimutware kundu kumwe kunene no ni tondu akawira gaka anyititwo nako ndangihota gugatiga mundu tucio ngimutara atia uhoro wothe wigi wandikwo nikakoragwo geka nyeki mundu akoragwo enyitiriire nigetha rucio ndakanararire na ndakanahingirwo nyumba no the moment warekia karo nyeki karia kawandikwo wanyita ngiri ciaku 10 ithano irio urasavete Ngai ni ahinguraga njira ingi na turiga mundu ina kioneki ni mundu tari ti mundu tari tondu riri tondu rio tutingigiuka andu othe marabatara kwandikwo ngukwira thiini wa kambuni iyo ti ndarehagwo mbeca nyingi kwari angi no andu acio wakoraga gutiri undu mekite na mbeca icio no anyita tondu mundu ucio ndari na kioneki andu aya mena kioneki ri ni uturenda kwariria mundu weheire timeline ni kwandikwo miaka 3 ni ngurutira kambuni wira miaka 2 ndiyandike ni igithitie kwina kanyamu yigeire ucio na kioneki ni ingimwira uri ngoro yake iramwira athikire yo mundu wake wana thiini gutiri hindi agakuhenia amwire eriragiria kuiga
mini shop ukira na ihenya tiga gweterera oya tubesha turia twaku uhingure mini mart wiriragiria kwambiriria wira wa Uber very fast igira wira ucio na kiria giothe kigacagira thiini wa mundu ni kiria we wikaga kuma na ngoro thiini. Good. Riu ni ukwambiriria Train Africa, riu ni wambiriria riu kambuni riu? Yes, kambuni ndamiambiriria. Train Africa ni kambuni yake? Train Africa wamiambia yake? Train Africa ri ni kioneki giakwa kiari gia kwendia migunda na nikio nguria mundu wothe wina kioneki ndoraga andu aria othe ngite gatagati gaka gutiri mundu uri urahurira ndimucaririe ngari othe manjiraga ndimacaririe mugunda ngimenya calling yakwa ha migunda-ini ino niho ndambiriirie kambuni ya kwendia migunda itagwo Train Africa iria riu twina miaka kadhaa thiini wa wendia wa migunda na ngeria horo wa wendia wa migunda ri ni customer aria aingi akwa maingiraga office iyo manjiraga ndumitwo ni Ngugi wa Karanja ndumitwo ni Ng'ania ndumitwo ni Ng'ania tondu kuri undu ngiambiriria kambuni ya migunda ndaugire honest ati nie no njage kurwara toro ni undu ataitu ya mundu ndendeirie mugunda na ndari aramigeta no anyita honest andu ito ikina muthoni uyu ndendeirie mugunda kino muthe ndingikora kana wa blue card mutiri mwatungana nake mutiri twatungana nake hau riu niho ndahingura office ndathi haria Ruiru haria Star House ndera Ngai ni hande nda undathimire ngithie ku ndathie ku ri uhoro uria wa makiria muno ri ni ati gukoragwo na mawakiri Safia na endia migunda no igwo niyo na ndie ndamiingira ni ndaingira na ndauga ngwambiriria kambuni haha niho ritwa riu ria Train Africa riokire na tukiambiriria kwendia migunda muthenya uria nie undu wakwa wa kwendia migunda ndiendagia migunda na kwira ati anga ngwendia mugunda Ngong ni kwina customer acha nderifagwo ni customer aria ndendeirie phase 1 nio manjiraga riu tutware kona hau riu niho hanginyithitie handu hari okay riu kambuni yaku no ahingura kwendia ni kwambia kwendia migunda kambuni yaku study tech for ni ate mwikata kambuni riu niki mwitikitie inyue enyewe ithuĩ twitikitie atiriri ta kambuni kiria tureka na ni kwendia migunda ku deliver no anyita tondu muhindi yothe nigetha tu deliver ri we ni kuima we imite nigetha ucokanirie 200 ugeka ate ukanyita ka plot gaku no ni kuri undu ungi endia migunda matari mamenya ni gukoragwo kirumi gikoragwo gia thakame na gia tiri riria waingira kuhe andu magai ma guku thi kirumi gikoragwo gikunyitete yo riu ithuĩ riria twamenyire uguo ri ni tugire gutiri hindi tukageria gutwara mundu gacocoro twakwira taitu ni 30 days thiku ya 25 taito yaku tukurehagira hau kwa kumuci uguo niguo twikaga na ithuĩ tutihinguraga project tutatwarite customer aitu site tumere ni haha hega nao tondu ithuĩ tukoragwo na already customers ready hau twendagiria mugunda tondu madam ucio ni ahotete gucokaniriria group nyingi bururi ucio wa Germany na ni ithuĩ tumendagiria migunda andu ingi muno ni monetio rukungu togu wakorwo kigweta andu ingi muno monetio rukungu muno ni brothers ciao ni cousins ciao na ni arata ako ao ara mameraga he kwina project cirahingurwo na project icio cirahingurwo ri makamakoni mbeca you know everybody is mundu wothe ni ara ona ni tuikarite na meha no ndra ndi kuigwa kiugo migunda kindu kimwe kiamba guka ni gwithithimuko ona ngirora muno ona thiini wa channel ona ithuĩ twitigirite muno ku introduce customer aingi muno horo wigi migunda tondu ni tondu wa andu aria makonetwo mbeca nyingi muno inyuĩ ta Train Africa ri muroka gwika atia ri you know tareke ona mbere ya gucokeirie uria turoka gwika nigetha andu matigakona mugunda ona nie mwendia njoru wa migunda ndanakonwo mugunda nie ngakonwo ndekithio guo muthenya umwe ri ngiuga atiriri ndendagirio ni mundu twahacorite nake mugunda twandikitwo nake kambuni yo ndarutaga wira akinjira atiriri mugunda uyu ri nie ni ngukwenderia we na tondu ni wendagia ri wambe unyite nie ndirenda 450 unyite ugacoka ugekate githe mundu uyu mugunda document ciothe cia thomaga ritwa riake no mugunda wari double allocation kuri kindu gitagwo double allocation ati ni endehera pin kibande title cirathoma maritwa make kanja eke ngwire angiona githe ti Ngugi ona ta kuranyenderia ngwika search na ndeke kiuma ritwa riake ndamurihire na muthenya uyu umwe njikarite hau ri ngihurirwo thimu ngiro mugunda akwikiritwo kibao gia kwendia kayoredia na nduri ratwira ngimera aca ona ni muirige perimeter wall ni ndeke ngwire ndaiguire cuka ito kuhaimba tondu mugunda ukuri mathabu maria ndekeire na ngimenya kada eno ndingikate ndingindugia na niguo ndi mutaaramu thiini wa kwendia migunda tondu hindi ino ndioka kugura ri ndina ta miaka 3 wendiini uguo utiri kindu ingitishika nakio no ndiamenyaga atiriri haria ndagurire ri na ndambiriria kwendia ri ndia graduatete
kugimara kiwendi ndwahuritwo grinder rada diari muhure rada ndahurirwo rada o haha tu Kijabi mugunda ari mwega muno so nani tondu ndoi ndekiri undu na ihenya ri ngimenya no yuma lesson ndarihira ngiri magana mana ma 50 so ni hau niho rita riakwa ria mbere gukonwo kiuria kiri kunjuritie ri ithuĩ ta Terrain Africa ri twikaga atia nigetha andu magie mamenye mugunda itu ni genuine undu wa mbere ngwirire atiriri ithuĩ twagura mugunda rita ria mbere twikaga search kivyetu tugathie ground tugeka investigation itu ya wendia wa migunda tugacoka tukagura mugunda taitu igoka ritwa-ini ritu no anyita na tutari turaingiria safia no anyita taitu igoka ritwa-ini ritu tondu rindi ngwirire tukoragwo na rindi customers nigetha oka ritwa-ini riakwa ri na ni ndendeirie muthoni project ya mbere ri na ni arenda kugura eno engiri ndigũtinda ngĩsubdivide ate taitu ciothe 47 ciuke ritwa-ini ria kambuni ngoragwo tu ona matha taitu nigetha we wagura gago subdivide no riu ni twacokire turona atiriri kuri andu matwihokete muno acio me diaspora matirenda ati matindage tukicenjia taito marenda nie ndagura mugunda ngamatiniria ngacenjia taito igoka kambuni-ini riakwa ngamaigira thabo-ini yakwa ati kana goka thutha wa miaka 3 ni akamikora ikundu kuriku tondu andu aingi maranjirire matirenda andu ao mandikwo kana mamenye ni maraigithia na ki na kambuni ici citu na nikio urona kambuni ta Terrain Africa ni iragurwo na ihenya muno igatuika ni iramenyeka all over niki tondu ni tutwikite andu honest na tugatuika ithuĩ ni link turaheo ni andu tumenderie mugunda process njega ya kugura mugunda mundu angimenya na enderio kindu genuine atia undu wa mbere uthiaga ukamba ukamenya ka kambuni ni registered iri irakwenderia mugunda tondu ni kambuni iria itari registered ri na nikio turacokeria thirikari ya Kenya ngatho tondu ithuĩ ta andu aria twi thiini wa real estate ri ni twahota gwika search online nona kwina thirikari ni rahingurire athi sasa ni andu ni marahota twamera twina project ri makameka online na ithuĩ tukamateithĩrĩria haria tungihota tondu riria the moment customer umwe twamutwara hivi gutuikaga report iria njega ni tambaga na ihenya gukira iria njega ya njuru ni wetambaga gukira iria njega gukira iria njega na ihenya riu ithuĩ ni tugire tutikahingura project tutoe aguri aitu meku ta Terrain Africa nikio ndakwira aria twari na office wanu no twina ma face mangi riu kiuri ni atiri tari thisi mwina project kuna thaici project iria twinayo thaici the newest project Ematu handu hetagwo Kaewa Kanyonyo ka estate getagwo Kisauni ku ni broti murenje kana ku ni broti tutinangitie cia 50 by 100 na ithuĩ tugakorwo atiriri twatinangia broti cia 50 by 100 ngugi witu ri ni tuongagirira andu point handu hakuruta ake broti 8 tutaga broti 7 nigetha ikorwo ni standard ati ona mundu angigoka na rurigia nyite uguo ni akona ni twamongereire ita token ya kumongerera no anyita twa broti citu cikorwo ci added value ni tuirigaga na tugekira mai tugatonyeria andu aitu mai anyita nigetha riri kuri mundu ungigura broti na arenda rucio kurima kuri mundu ungigura broti na arenda kuiriga ni tumaheaga value addition ya mai tondu kundu kwina mai ni kwega na tuka make sure kwina security na thitima riu broti cio murendia mbeca cigana broti cio turaciendia 200 cie kuria Matu ucio ni mundu uria tungihe mieri 6 arihe no we karanja no ukorwo thaici thimu-ini yaku wina 195 nie ungindumira thaici thutha wa thiku 20 ungikona na taito yaku we no ngwenderia na 95 i offer ya Christmas na make sure kiria gikare yo mweri 25 gwaku burime nitwakumagaria nayo riu broti cio igana muigana wa 50 by 100 na igana kundu kwina fara na kundu kwina mai na thitima na ki riu ona mugunda witu reke ngwire uhutitie fara ya rami irekirwo rami na ti ati irero igekirwo ni already ni thime wanyita tondu niwe kunyitithania Masinga sub county na nyitithanie Kitui na nyitithanie Machakos koguo twi bypass ini ona ngondo ukite kwendia mugunda umuthiri reke nguhe opportunity tondu ni ugiukire ungitari ati mundu rakwirira hihi na no ende kugura broti ungimutara ati niona tigo matara ingimera moke maigithia na Terrain Africa na matikerira tondu kambuni ikire kuo nyingi na itira deliver no kambuni ya Terrain Africa ni gukudelifera na twiruiru Star House room 304 kuria third floor mode of payment kurihaga atia
twikaga atiriri Karanja witu ndu andu no andu na ndakwira ni ndateithirio ni mundu ni ndirenda guteithia andu aya nie kiria winyiteire nakio kana ni 10,000 kana ni 20,000 uke unyite mundu ni ekuriho kahora kahora kino nyine mieri igana 6 hari ukarikirio guo taito yaku tondu ta riu riria wenji commit ri etikuga ni ugwikate ni ukuriha ugikinyia nuthu ya mbeca menyaga o ni serious ngambiriria process ya taito ngaikara na office muthenya uri uguka wekira ciringi ya muico no taito yaku inoka na ya andu aria mahuritwo kombo muno ni mari okuri no maraturorera tha ici ungimetera atia andu acio ri reke ndimere atiriri gukuona gacira gakinya haria muico ri tikuga ati muturire waku ni wathira probably wagurite broti iyo ciringi 30 ukuga atiriri ndambiriria muturire wakwa tha ici ndaciarwo ndandikwo na ni ho ngwambiriria gucave nigetha ngagura mugunda mundu ndakuaga ngoro na ihenya ngugi witu mundu atuaga atiriri muthenya uyu ndakonwo nirio ndaciarwo nirio ndandikwo na nirio ndambiriria guthukuma ukambiriria gucavira handu hau na gucave gwaku kungioneka ni kuritu ri na wandikitwo mushara wa 20 ri wi magio kuga 10,000 ndiri twaraga Terrain Africa tukandikanira nao wanyita tukagia ka agreement ati mundu uyu aririhaga mbeca ici ta riu eke nguthekie ndina sako ndina yo ya andu anduthi tuturanite nao wega ingikwira mandihaga mbeca cigana muthenya ndungitekie marihaga 350 andu acio tondu nitwageire kuiguana nao ati handu ha guthie kugura nduthi ingi na muturage muhana ta ngombo ni makwenda handu ha guikara ta riu marihaga 350 ni kiama kia andu ta 10 ni ngwenda gukwa andu 10 thukumaga mbeca cigana muthenya 3,500 matano ngamaigira sako yao o juma ni magiraga rithiti iyo office gwakwa uguo niguo tutwaranite na okay andu ingi muno ra maturogera muno ni kuri ingi muno meja ya bururi tukirikagiriria na hi o tugwiga ni makonetwo ni brothers na sisters cio na makorwo makigithia kundu kuria gutari ru tacio ngimera ate kono mende kwa Terrain ingimera tha ici mugunda uria twinaguo wa matu mahiu hena ihenya moe tondu Karanja mugunda ucio turauhingurire last month project yo twamihingurire last month na no ngwire tutigite out of 6 acres iria twatinangirie matu tutigitie iwanja 30 koguo ndirabatara tu o andu 30 ona ti 30 andu acio matiguraga broti uguo ithuĩ tuguraga aria ni andu moe kuigithia tondu kuria marathi mathukume miaka 5 mundu kuri ni eigite miaka 2 okay manyitaga broti 3 koguo ndirenda andu 10 tu okay gutiri ndungi ndenda turikiririe tondu hena muthuri tarenda athie hana ndira twaniririe hamwe nake no ngwenda gukuria atiriri hena ndu tatwirite wa Terrain Africa uriko no atura mwina broti kuria matu broti icio ni cia 50 by 100 broti icio kwina kundu kwina farafara kundu kwina thitima na kundu kwina mai kundu ni kundu kwega na muracendia wega na security ni njega na maundu mothe ni mega kuri handu itagukwirite kuri matoi ni matu ni ku matu ni ku wi Nairobi ri ukuya ngari uthie kinya Thika wanyita kuma Nairobi guthie Thika ni ndagika 15 wakinya Thika ri oyeri irathie matu ni kuma Thika town Thika road kina matu ni ndagika 45 ugithie na speed area ya 60 kana 90 ni ndagika 45 uthie farafara iho inyitithanitie matu na Embu mugunda witu wi along Embu Kanyonyo road kuma hari uri mugunda witu ukuingira few kilometers bypass yo ndako ireroka ukinye mugunda-ini uriku ona ndurakibatara kuuria tondu ni mugunda mwaraganu ni red soil ni mugunda ona ungithie tha ici uhanda ona wina miembe already okay why Terrain Africa ndiruga wanjuria why Terrain Africa ngugucokeria kiuria kimwe mundu aigithagia na andu aria mangemuririra wanyita tariu eri no uke utwire atiriri nie ni ndaigithitie na inyui na ndutite 50 ni ndanyitwo no mundeithie kwendia kawanja karia ithuĩ tutikendia uria turendia hau tha ici ati twakwenderia 200 twendia 200 tukaendia na value ya hau hau na tukunengere mbeca ciaku o rĩrĩ okorwo kiwanja kiu wagũrire 200 na iwe ma 500 ithuĩ na tutigakũrĩhia kindu tukendia uguo na tugwetele mbeca ciaku office mwena mugunda kundu kungi kana no kuu project iria tutigitie iria turahe andu offer ici niyo ya matu kugo hena mundu rakurira hino no ende ku invest na ga property na no ende ku invest na mugunda hiyo ngimwira ata tukirikiriria ingimwira tha ici oke igithie na Terrain Africa na ndakerira oke office gwitu tumutware mugunda one mugunda urio hana na
tumugithie we githie ndiragutwarire mugunda-ini ni urakibatara kwirwo ure hana ni mugunda mwega na nikio njitire tondu ko mugunda witu rari muru ri ndunginjitire haya mundu angimukinyira atia ni nyendaga maita maingi kuheana namba ya ofisi na yakwa in person namba ya ofisi itu gwambiriria yakwa niyo njega I think niyo njega tondu nie ni wetire show ndoneta kambuni nigetha mundu ucio rugano ru ndiramuhe ri ndu kuri mundu ungienda kuni interview in one or the other namba yakwa ya thimu ni 07 13 64 22 21 ritwa ni Simon Mwangi iyo niyo namba yakwa ni customer akwa nyendaga kwaria nao one on one okay namba ya wabici ya wabici ni ugutuhe ni tugwikira ni gukuhe nigetha riri ndina namba ta igiri cia wabici no muno nyendaga ngaheana yakwa good yaku ni njega muno nigetha riri customer madiru nawe directly nigetha makurie ciuria muhote gucokaniria hamwe nao na hihi hote na mundu ngero na gutwara mugunda mutwe nigetha atuike wa gukorwa akiona yes to uguo tu ndinaheana yakwa ndaga kuheana wabici ni undu wa kindu kingi kuri mundu ndendeirie na no ende kuheana feedback yakwa no akoretwo akihuthira namba ya wabici no nyende kuigua kuma kuri yo ini menye niki twamatiritirie atia na feedback ihana atia okay nwarekeria ndukwenda ndimendithirie thiguku wendithirie thiguku wewe ngomendithirie thiguku njega aria tuonjorithanĩtie nao kambuni ya Terrain Africa ndimere thengiũ ni gutunyitirira thengiũ ni guka kuigithia na Terrain Africa ni ndamwendithiria thiguku njega na mwaka mweru wina irathimo asanteni thank you so much ugagucokeria ngatho cia mwanya muno nwaigua kwina andu akatiga wira wa ciringi 100,000 nigetha kiambiririe wira that's a very inspirational story na wamithikiriria wega na ni wanyita hihi ni wega ona weko wi hau uguo na ringi no hote kwambiria kambuni yaku tiga gwitikira kwandikwo uka mwena uyu ungi nigetha wambirie kambuni yaku na wambirie kambuni yaku maundu maku ni megutika magucenjia no ko ringi ona ngai aturaga etereire muthenya umwe riria ukambiriria maundu maku matuike magucenjia there's a story in the Bible igie andu anara maikitio nje ya itura Riu ni rugano rukoragwo rukiheanwo makirana maikitio nje ni tondu mari arwaru murimu wa mangu magakirwara no riri kou maikitio ri kwa ina ngaragu ona kou njari kwa ina ngaragu makiorania atiriri andu acio mari na mangu mariana riu ri twaikara haha ri ni tugukua ona twathie kuria gwitu ri ni tugukua makirana atiriri uria tugwika ri we do not have an option uria tugwika tuguthie kambi-ini ya Suriata twathie ri matuhonokia tugiture muoyo na maturaga matuthire mandiko maigaga atiriri ati hindi ria mathiaga Ngai akimongerera murumo na mongerera murumo magithie na andu thigari cia Suriata hindi cia maigwe cikigwa tari murumo munene muno makiura na hindi morire ri magithie magikora irio icio cie kou na makiria cie nyingi muno makiria na makihonoka ngwenda gukuria atiriri no ko ringi kioneki giaku ni gwika undu munene muno ambiriria Ngai ne ukuongerera murumo na kuongerera murumo ni ukota guthie kundu kumwe kunene na Ngai ne ugutwara thiini wa ikiro kiria kingi no ko kaundu kau turaga witigira kwambiriria ugakambiria muthenya umwe maisha maku matuike magucenjia no waigua rugano ati ona akiri ambiririe iguaga andu magithukuma no ko nawe Ngai agwetereire nigetha ukorwo kiambiriria murumo na nikio ndirakwira wewe wina murumo witikire gutengera gwa Promito utokorwo turaga witigagira Promito na Promito barabatara uthie kwao umorie ciuria moria atiriri ndeigua ni murakira andu murakira naki na ngwiraga hingo ciothe tiga gwitikira guikara ro uguo ya thimu mahuri no ndurakira undu mahurire thimu ndumoria atiriri yeyu ri ndeigua ni murakanira atia mundu angiga mbeca cigana ona mundu angika atia korwo wina information iyo to ndiragu cost kindu naki andra moja ya afuri ni mwenda gukorwo mugiakirwo itikira kwina Promito kwetukira 0729 506 506 andura me Kenya andura me kundu ngurani itikira kwina Promito no ukorwo maundu maria turaga witigagira no hanini tu ume gikiro kimuthini wa gikiro kiria kingi noguo niguo Promito marakwira urabatara guthi kurio umonie kia mwike BQ magufandi 70% na wehane 30% urihage orokahora thutha wa kuriha orokahora within a very short period of time ukaimoga gukombora ugathie gwaku handu hakurihaga landlord ugaikara nyumba yaku it is as easy as that na tugacokia ngatho cia mwanya muno na ngacokia ngatho cia mwanya tondu support ire ukoretwo gituhe nituko tuikwirania ati during Christmas nituko tukitachane nituko tugiteithia andu muno kuhe andu irio no korwo wi hau ura no tuhe irio cia kuheana itikira kunyitana hamwe ni thithino mubango ria twina guo wa kuhe andu Christmas na ngwiraga uthira ciringi ciaku 10 ciringi 20 ciringi 30 gutira makania niki wina kio kiu kinini wina kio tugucokaniriria na tuhe andu ingi muno irio tora kungioteteka can you imagine tungihana mundu ciringi 50 ciringi 100 ciringi 200 no tote gwika maundu manene muno na Ngai atuike wa gututeithia na tuike wa gutwa thiini wa gikiro kiria kingi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ndugetikire kurikia video no tamera ikite like the video comment subscribe and ukorwo wi hamwe na ithi na maundu mothe ni mekorwo magikinyanira Ngai akurathime na wike wega twene hindi wengi nije tongu wa Karaja MC mubui wa bare ya Marigo ni ngatho.